mwega mwiroreri wa Baruthi TV. Thutha wa kuhurukia Isaac niwe brother ya Hiram, ithuĩ tũrĩ ta Baruthi TV nĩtwĩciririe nĩ wega tũmatware Malindi hamwe na mũtumia wake ĩrĩ ta njĩra ya kũmateithĩrĩria kũhoreria meciria thutha wa gathabarĩ kau karitũ karĩa marakoretwo mahĩtũkĩire. Thabarĩ itũ yarĩ njega na tũgĩkinya Malindi ĩrĩ thaa 1 cia rũcinĩ na tũkĩingĩra mũkawa-inĩ wa Premier Residence Hotel kũrĩa mwena wa Malindi, kũrĩa twakorirwo tũgĩikara gwa kahinda ga thikũ icio 3 twarĩ kuo. Kumanagia na hau nĩtwathire ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia mwena wa Falcon Camp kũu Malindi. Gũkũ nĩ mũciĩ wa nyoni na nyoka, nyoni makĩria ya 41 hamwe na ing'ang'i. Ĩno nayo nĩ Butwani Bridge ĩrĩa nĩ ya ũraihu wa mita 400 na ĩrĩa yakirwo makĩria ya mĩaka 70 mĩhĩtũku na ĩrĩa ĩtuĩkĩte kĩonereria gĩthaka amu andũ aingĩ nĩo makoragwo makĩhũthĩra rĩrĩa makwenda kũhũra mbica iria-inĩ. Rwa Hiram na mwendwa wake Jane rukoretwo rũrĩ rũthaka mũno na hamwe nake Jane gũkorwo arĩ gĩtugĩ kĩnene kĩa mũciĩ ũcio hamwe na gũtigĩrĩra nĩ mateithĩrĩria Isaac nginya ndagĩka yake ya mũico. Rwĩmbo rũrũ nĩ dedication kuma kũrĩ Hiram kũrĩ mwendwa wake Jane. Umenisimamia kwenye jua na mvua, ukanishika mkono sikupotea njia, nilipokuwa chini ukaniinua, mjane wa moyo, wewe ni zawadi ya Mungu. Jane mpenzi wangu, nakupenda sana, umenipa furaha, umeniujaza kila msimu wa maisha, uko karibu, wewe ni moyo wangu, wewe ni wangu daima. Nitakulinda, nitakupenda mpaka mwisho wa safari yetu, wewe na mapenzi yetu ndiyo dunia yangu.
Nĩ njũĩ ũreyũria twathiĩ kũ. Gũkũ nĩ Hell's Kitchen kana riko rĩa ngoma, na kũrĩa aikari makũĩ ta Maraba, kũrĩa nĩ kilomita 30 kuma Malindi. Itũũra-inĩ rĩrĩ na iria yethambaga na iria, ũndũ ũrĩa warakaririe Ngai agĩtũma hukanio na iria ciatigire matuĩka manene mũno, na marĩa gũkinyanagia na rĩu makoretwo marĩ kĩgucĩrĩria kĩnene kĩa atarii kuma gũkũ bũrũri-inĩ na hamwe na nja wa bũrũri. Ai, manager ti maibo. Na riũa rĩtanathũa, reke tũcanjamũrwo nĩ kwaya ya Barũthi TV Studios, tũtongoretio nĩ kwaya master nĩwe barũthi wa thayũ. Kenya, Kenya yetu ni nchi ya uzuri, mwangaza wa jua, ardhi ya fahari. Kenya, nchi yetu, tunakupenda. Ikasoko takona kenya siri gwaka mukawa. Haya, tacokera hanini ũguo wauga. Ikasoko takona kenya siri gwaka mukawa. Sabaru kwenda yoke ya rangi ũrĩkũ? Anyway, gũkũ nakuo nĩ Masai Beach. Maĩ nĩ mambĩtie kwehera nginyagia mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na kwoguo nĩ kamweke kega ga kũingĩra kũrĩa kũriku, na thutha ũcio tũkĩgĩa na kamweke ga sunbathing kana kwĩyanĩka riũa-inĩ.
tuone haha na thutha wa gutinda mai-inĩ gwa kahinda karaihu tũgĩkĩgĩa na kamweke ga kwĩyanĩkĩra riũa. Tũrĩ o hau nĩ twagĩire na kanya ga kwĩyonera thamaki cia iria-inĩ mĩthemba ngũrani. Oho nĩ twagĩire na kahinda ga sea diving ona korwo amwe aitũ ta Hiram marĩ na guoya mũnene. Auendi mahali niko naye, usiogope. Relax. Usiogope. Nĩ twacokire tũkĩambĩka thabarĩ nginyagia Watamu Beach, Kĩgonyi witũ arĩ we barũthi wa thayũ.
Bridge yambĩrĩirie ĩrĩ gĩcagi kĩnini na kĩrĩa kĩoĩkaine na ũtegi wa thamaki thutha wa gũcoka gũtuĩka kĩonero gĩthaka. Huku ni wapi? Ara maugire ndũrathiĩ kũraihu. Gũkũ nakuo kũĩkaine ta Mambrui kana kũrĩa nyingĩ kũnanagio na rĩtwa rĩngĩ gũgetwo Little Dubai. Kenya yetu ni nchi ya uzuri, mwangaza wa jua, ardhi ya fahari. Gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Kilifi. Kenya nchi yetu tunakupenda, moyo wetu. Milima mirefu, savana pana, bahari ya bluu, upepo wa amani, mvua ikinyesha, dunia yaamka kila majira. Ũmũthĩ Mambrui nĩ handũ ha ũtarii na ũthaka mũnene, mũthanga mwega na inyanja irĩ na ũthaka mũnene ma. Ngatho nyingĩ kũrĩ mwĩroreri wa Barũthi TV ũrĩ nja ya bũrũri, nawe ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ kũrũgama na bamĩrĩ ya Hiram na Isaac hĩndĩ ĩyo marageragĩra gathabarĩ kau karitũ. Ngatho nyingĩ kũrĩ kambuni ya Express Terrazzo and Tile Center, namu nĩ makoretwo marĩ mũhari wa mbere gũtigĩrĩra nĩ manyitĩrĩra bamĩrĩ. Mwangaza wa jua, ardhi ya fahari.
Walipokuwa wakijenga, walitamani sana kuona sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terazo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo, Ruiru Bypass Kamakis, pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798333000. Express Terazo Center Bypass. You dream it, we fix it.